ceceni ya Inooro TV. Kathashia mwanya mureri wa Inooro TV ni gwitikira kunyitanira na ithe muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku ara tukoragwo tukirora maundu matiganete megie mbeu njithi muthenya wa umuthi ri turongoreire gukorwo tukirora niki kirahanika na ndugu na mbeu njithi ni hatwatereire ikinya muthi turakorwo tugicokia ruhimukaro twina mbeu njithi na tungatiri no mbere ndaya njitikirie nie wakarura wanyutu ngumenyithio ria bururi wikaire. Ceceni ya Iganda na wonjoria kaunti ya Embu riu nereketie kurikia gwako igitanya kwambiriria kuhuthika ihinda-ini ria mieri 3 yukite. Agithurima waki wa ceceni ino iria iri gicigo-ini kia mbere ya muhuro, Minister wa Iganda Lee Kinyanjui aigite waki uyu ni urwatarithio na mbere na uria kwagiriire gukwa gitanya mieke mingi ya mawira igukorwo igithundurwo thiini wa Iganda ici. These working parties discuss technical. We are warning all merchants who might be intending to sell fake seed, especially during the short rains, that our inspectors will be moving across the country, inspecting all agro-feds and outlets for seeds, and anybody found selling fake seeds is going to be arrested and taken to court according to the Seed and Plant Varieties Act. We have the business of ensuring that the Kenyan farmer is protected from receiving or planting the fake seeds which affect the production and eventually affect our food production system. So we are very serious on these matters. We are going also to those areas where we have not been before. We are establishing offices where we need the offices so that we can serve the Kenyan farmer in the best way possible. Na tukithina mbere ni ati ruhonge rwa migunda kaunti-ini ya Kajiado ni rurietio gutima survey ward-ini ya Oresilka Sholelinke Kajiado ya irathiro niguo kuiganania muhaka wa mugunda wa eka 400 niguo aikari makorwo magiteithiririo haria barabara yao irabatara kugera. Nile tena rikitio ni aikari a wodi ino makiuga marekwira kuri na njama ya kuhingiro barabara ya kilomita 10 iria matuire magerete miaka mingi. Wacuka wakiarie ni tuhaririirie riboti iyo. Makiaria hindi ya giikaro kiria gitafaneirio wodi-ini ya Oresilka Sholelinke Kajiado ya irathiro, aikari a matura maguku matetetio ni kiria maugite ari njama ya kuhingirwo barabara iria maturite magerete kwa ihinda iraya. Barabara ino na irererikana gukorwo ari ya kilomita itanyihire 10. Aikari aya maugite mundu kiumbe na uria wagurire mugunda wa eka 400 niwe uri na njama ya kumihinga agikuira barabara ino yaya gukorwo itwikaniirie mugunda-ini gwake. Ndeto iria aikari aya mareganite nayo: tukifungiwa barabara tunapita wapi? Hii barabara ndio tunapita tukienda hospitali, tukienda shule, watoto wakienda shule. Hii ndio kila mtu anaamuka anapita hii barabara akitafuta riziki yake ya kila siku. Kwa hivyo kufunga barabara hatuwezi ruhusu barabara ifungwe. Tunaambia serikali ikuje iangalie, ikuje tusaidie kusuluhisha hii mambo ya hii barabara. Lalamishi yetu ni ya kwamba tuko na barabara ambayo tumekuwa tukitumia kwa miaka mingi. Miaka yote tumekuwa tukipita kwa hii barabara na hakuna mtu aliwahi kuja kusema hii barabara ni yake. Kwa hivyo kitu ambaye inatushangaza ni mtu binafsi aje aseme ya kwamba anafunga barabara ambayo imekuwa ikitusaidia. Kwa hivyo sisi tunakataa, tunasema kwamba hii barabara itabaki vile inakuanga. Nekumana na uguo riu marenda thirikari ya Kajiado na muno ministry ya migunda kuingirira niguo guthima weru gicunji giki kia mugunda na guthereria aikari ciegemainie na barabara yao. Barabara hili ni refu sana kwa sababu inatoka karibu kilomita 10. Kwa hivyo kusongesha barabara kilomita 10 itagharimu shamba kubwa sana.
Kwa hivyo hata wale ambao wanasukumwa ama wale ambao inasemekana labda barabara haiko upande ambayo barabara imekuja kwa shamba ya huyo anaitwa nani huyo Korea, na zile shamba zingine itachukua shamba kubwa sana zaidi ya eka 5. Kwa hivyo wananchi wa hapa wanataka kuambia serikali yetu ya county ya registrar na district surveyor wa Kajiado wakuja hapa watoe barabara, na kama kuna document yoyote ambayo inaonyesha kwa serikali wakuja, kwa sababu hakuna mtu anataka kuchukua shamba ya mtu. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya irathĩro Ngetwo Wacuka wa Kiarie. Na tugithi na mbere ni ati mathukuru 29 ma secondary maria arutwo mathomaga na kuinuka gicigo-ini kia Ubunge gia Kibibiri ni magunikite na uteithio wa irio oro hamwe na mabuku kuma kuri gikundi kimwe gitari gia githirikari kiria kihuraga njaki mubango wa wabici ya Ubunge wa Kibibiri wa Njiko wa Muhia na kuhe arutwo irio mathukuru-ini. Muoroto wa tabarĩra ĩno ni kugacirithia mathomo na gutuma githomo kigacire. Toria Simon Ngure aratarĩria. Ameba gikundi kiu rungu rwa mutongoria wakio Irene Mureithi manyagetie uteithio ucio mathukuru-ini wodi-ini ciothe 4 cia Kibibiri na kuria arutwo gwikirira mathomo, na oho makeranira uteithio kuri muingi makiria aria maumite micii iria mihatiririku. Various foodstuffs that we normally provide in every town, like maize, beans, cowpeas, cooking oil, sugar, rice, uji. The main aim of this program is to support our young students so that they can be retained in school. They are able to prevent them from getting involved with teenage pregnancies, drug abuse, all those kinds of things. Mwaka omwe muhituku kuma gikundi kiu kianjiriria kunyitanira na wabici ya Mũmbunge wa Kibibiri wa Njiko Muhia nikihotete kurugamirira mathomo ma arutwo 250 na hari mubango wa kuheana irio arutwo makiria ma 7,000 aria mathomaga makiinukaga ni magunikite tamu-ini ino. Education wise ndio wa gukorwo ciana cia thukuru ciana itiraruzi academic programs through the term. We promise that we will continue supporting our young people. Aciari o hamwe na arutani ni mamukirite uteithio ucio na gikeno kinene, makiuga mwanya na kuhuthiria aciari murigo ikiro cia githomo ni cikugacira na njira nene. Ng'aragu ni kindu kimwe gituma ona ciana ona meciria makorwo methigie githomo, no maria na manyua ni mahotaga gukorwo mena meciria mekuhota kunyita wega kira mararutwo ni arutani. Undu uyu ni ureheire aciari gikeno kinene muno ni tondu kuma ria programu ino yambiriirie ciana ciaturaga cie njira igithie ni tondu wa gukorwo matari na mubango mwega wa kumaintain thukuru. No kuma feeding program yambiriria ciana ni ikoragwo ciana afya njega ona magithi githomo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa ni Simon Ngure. Na tugithi na mbere ni ati wonjire kaunti-ini ya Embu riu ni kirie kurika gwakwo igitanywo kwambiriria kuhuthika ihinda-ini ria mieri 3 yukite. Agithurima waki wa ceceni ino iria iri gicigo-ini kia mbere ya muhuro, minista wa Iganda Lee Kinyanjui aigite waki uyu ni twarithitio na mbere o uria kwagiriire gukwa gitanya mieke mingi ya mawira ni gukorwo igituthurwo thiini wa Iganda iria cigukorwo cikihingurwo. The counties that are nearing completion of this very, very important project. It is a project that is expected to add value for several value chains in the county, mainly macadamia, avocado, mango, dengu, honey, among others. We're at 88% completion. Na tureciria in another 2-3 months ni twagorwo gukora tukirikia. Na ningĩ nĩ tũkũhoya aikari a Embu
aria meguku aria me Nairobi ona aria me nanja atiri ni hindi ikinyite andu macokanire niguo projects ici ciranjio ni thirikari nene cikorwo nacio cicia go succeed ni undu wa partnerships aria me nanja twethe mathoko those aria meguka na mekwenda kunyitanira niguo iganda ici cikianjie tukianjie na tuge gutiri andu mekuma mavururi ma nanja guka guteithia matura maitu Katha cia mwanya muno makiria uguo niguo bururi waikara ukigariura ni je mohoro mangi no megukinyira wona cihanda we mugwanja turike thini wa ndereti cia muthenya wa umuthi kuria turakorwo tukirora niki kirathi na mbere muno makiria thini wa ndugu ici cia mbeu njithi na uria ukoretwo gukinya studio thini wa studio citu nitukorwo twina ageni matiganite na no wega gutwandikire kwitukira nda citu ciothe cia kinyanĩria kuria mwena wa Facebook utwandikire kuria mwena wa YouTube utwandikire niki kiratuma ndugu nyingi cia ukinyanira njuragano muthuri na mutumia niki kirathi na mbere uria urikiti gukinya studio ni citu ni mutungatiri Prophetess Monica Nyambura karibu sana guko kwa Inoro thegio muno wa Karura yes muthenya wa umuthi tu ndereti tu we ni gutuhingurira ndiratanya tu kuona mbeu njithi angi megukora magiuka no ugwicira niki kirathi na mbere muno makiria hari ndugu cia mbeu njithi ni ndebe uthiji twambĩrĩrie hau ndĩ mbeũ njĩthĩ niĩ njiguaga makiuga nĩ mĩaka 40 gũcoka rathi 40 Jesus gwĩciria ũkĩrĩ o hau no ningĩ wĩkĩrĩte ngũbia ya mũtungatĩri alright ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ kĩeha kĩnene kwambĩrĩria tondũ ikuũ icio irekĩka nĩ cia andũ very potential andũ mena rũciũ rũnene mũno na ũgakora mũndũ tu akua nĩ tondũ wa wendo so it's very unfortunate to start with no nĩ maũndũ maingĩ mũno matiganĩte maratũma maũndũ mau mekĩke andũ nĩ arwaru wa Karura andũ nĩ arwaru ti mũrimũ wa homa mũrimũ wa hakiri na andũ nĩ maregete kuona mandagĩtarĩ arĩa twĩtaga counselors kana therapist ugakora andũ nĩ arwaru o nĩ mũrwaru no nĩ mũrwaru mũrimũ ũcio wa emotional gũkorwo atarĩ emotional stable moya na nĩ andũ erĩ matarĩ stable nĩkĩ gĩgũciarwo hau gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtiga you know torture na kurwa na kurumana o nĩ araruta mathire make noyo o arona utari we ugirĩrĩirie akinye hana kana taru ureka mahitia andũ makare mũgũikarania tondũ erĩ matirĩ sawa na matiramenya matirĩ sawa na arĩa magĩrwo gũkorwo makĩmera rĩ ona matirathi kũrĩa magĩrwo gũkorwo makĩrwo matirĩ sawa mũndũ arorera rĩngĩ njohi nĩ akona kana mihadarati akona maybe egũteithĩkĩra kũu akaga kũmenya nĩ aragĩrwo gwetha ũteithio professional ũteithio na social media nao nĩ iracũngĩra na also kwenda gũcindana na kwenda gũikara maisha marĩa mũndũ atakinyĩte mũndũ ena mĩaka 25 no arenda gũikara maisha ma mũndũ ena mĩaka 40 gũtingĩhotekeka kana enda kũhikio nĩ mũndũ wĩna ngari na nyũmba na indo nyingĩ no mũndũ ũrĩa arenda mũhikie rĩ ena mĩaka ta yake akĩrutĩte kũ arenda V8 na mũndũ ũrĩa arenda akorwo na V8 ena mĩaka 29 andũ arĩa mena V8 nĩ andũ akũrũ marĩmĩte methete koguo mũirĩtu ũyũ ũrenda ũguo rĩ gũtingĩhotekeka ũgakora rĩu kwĩna ngucanio kwĩna mbara kwĩna njũragano nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mũno ta macio ndĩratarĩria macũngĩrĩirie gũkorwo tũgĩkinya hau na kwanza thikũ ici nĩ maingĩhĩte mũno tuge 2025 na 2024 a lot has happened urerorera news gũtirĩ mũthenya gũtarakorwo na njũragano kana okorwo ti mũthenya ũmwe thutha wa thikũ igĩrĩ no nginya gũtangathwo mũtumia nĩ aratinirio moko ũngĩ nĩ aracinirwo so nĩ maũndũ maingĩ mũno macũngĩrĩirie na nĩ ndĩramenya tũgũtwarana nginya nigetha tutwarane tutarĩrie ikinya gwa ikinya okorwo ni social media irathũkĩria ha okorwo ni maũndũ ma kurwara hakiri mental illness na emotional damages na cirasho post stress distress post distress PTSD guciria ndu gĩcokereria rĩ karo nĩ gũkorwo atũhe kiugo kĩega kĩa gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũtarĩria ĩyo nĩkĩ makĩria ma issues ma gũkũra namo tũrĩ twana twambĩtikire o hanini tũgĩcokereria rĩ tũkĩigua kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie gũkinya gũkũ nĩgetha matũĩre nĩkĩ kĩrathi na mbere nĩkĩ njũragano cingĩhĩte mũno makĩria na woni waku kũrĩa mwena wa YouTube ya Inoro TV no tũrathi na mbere na kwamũkĩra koguo ndũgathi kũraya. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life
I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio #1. Radio #1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Kwamukira rwimbo ndahoya tasikiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira *860*280# no ririkane Inoro ni kuo mucii wa aini othe. No, we are not ready. Nigatho muno makiria ni guthina mbere na kuintania na ithuĩ muthenya wa umuthi haria umuthi turorete kana turongoreirie kurora niki kiraria kiria kingi muno hoka ndugu cia andu ethi o muthenya turaigua njuragano mundu ni ragire mutumia wake ndu wa gucererwo mutumia ni acinirwo niki kirathi na mbere ni gubundithio tafundithitio ria kwagireire na riu mbeu njithiri marikia gukinya twambe tunyitwo ugeni ni mundu gwitwo Nyaguthie. Karibu sana Nyaguthie, tukunyite ugeni guku. Thank you. Ni njitagwo mwiroreri wa Inoro TV. Uhoro waku ni njitagwo Lady Heart Shepherd kana Nyaguthie. Shepherd ni ritwa ria family, so ngithie Facebook, TikTok, YouTube, we are the Shepherd's family. Ndakena muno ni gukorwo haha. I'm looking forward kiria tuku discuss haha. Yes, thank you very much. Karibu sana. Twambirie nawe wa mwira muhia ona tugeithitie riria waingira ndugu-ini wita muiritu niki ukoragwo kirora kana niki airitu a thiku ici mararora? Ni ndita muiritu hakwa na binafsi ni njitikitie the first thing ufataire kurora kwe muthuri ni stability iria ngikuhe ndio stability ngumita ate na gikuyu tondu wendo ndu sustain kihiko so far ni menyete uguo te wendo wi haria mwisho nigetha sustain kihiko wendo wi haria mwisho ni urabatara muthuri ura wina stability uria uguikara like very responsible muthuri ugukwenda muthuri ugu take care of you nona wita muiretu tondu muthuri niwe ubataire ukwende ni ubataire kumu respect na ku submit uguo ni kiria ndirarora ni muthuri unyendete na muthuri ukuhota kuni respect that is the first thing tondu ngirora horo wa wendo ri gutie mundu tangikwenda na koguo when you grow into marriage onaga atiriri wendo ri uthia rigi ugafade feelings rimwe ukona ni cikurukire ithire ona rigi ona mundu ucio rahetoka ndui kuri andu mauga ati ni ndimunaga hetoka haria ngaigua
ndethithimũkwo waingĩra kĩhiko-inĩ kwĩ mĩaka ikaraga ũguo wamuona ũguo nduonaga kĩndũ nĩ tondũ mũhinge maitho gũkorora maũndũ ma wendo rĩ me harĩa mũico-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũrarora stability ahana atĩa financially tondũ without finances mũtingĩkorwo na gĩkeno mũciĩ ũcio tondũ ndũngĩkorwo na gĩkeno ũhingĩirwo nyũmba ndũngĩkorwo na gĩkeno angĩkorwo mũtirĩ na irio cia kũrĩa so no nginya akorwo nĩ arahota gũ take care of the family first kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere niĩ thaa ici ingĩcoka atĩ nĩ gũcagũra mũndũ ingĩamba kũrora nĩ tũgũcoka harĩ we tũranie yaya nao matakiĩ na mawĩra wao atĩa na matingĩhota gũ provide no mbere ndaya Muhia wa Maingĩ karibu sana gũkũ kwa Inooro. Thank you so much. Ngũnyite ũgeni kana ndĩmũgeithie inyuothe eroreri a Inooro TV njĩtagwo Muhia wa Maingĩ. I'm the CEO Muhia wa Maingĩ Media, ndĩ mũrĩmi na ndĩ mũhũri wa biacara na ndakena mũno nĩ kũnyitwo ũgeni nĩwe wa Karura gũkũ kwa Inooro TV. Yes. Ũmũthĩ tũrenda kũrora nĩkĩ kĩrathi na mbere nĩkĩ kĩraria kĩngĩ rĩrĩa ũraingĩra ndũgũ-inĩ wĩta mwanake o Gen Z nĩkĩ ũkoragwo ũkĩrora hihi? Kĩndũ kĩa mbere ingĩkorwo ngĩrora he mũndũ kana hĩndĩ ya ngũingĩra no nginya nyambe ndore mũndũ tũrahotana na ngiuga kũhotana nĩ gũkũringana nĩ kũhotana maũndũ-inĩ marĩkũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ tũrahotana na mecirĩrie nĩũkora he mũndũ either wĩ mbere yake mecirĩrie nake thutha waku kana mbere yaku nawe wĩ thutha. Kĩndũ hau wambere ũcio mũndũ mũtingĩhotana tondũ your thinking capacity na yake citiratwarana. Kĩndũ gĩa kerĩ ndĩtirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ kwĩ mũtumia wa igũrũ rĩakwa when it comes to finances. Ũguo ngĩingĩra no nginya ndore either twĩ hamwe kana mũndũ wĩ thĩ wakwa kidogo because with finances ama with stability comes control. You cannot be able to kwĩra mũtumia wa igũrũ rĩaku kwĩyo merĩkaga no mũndũ wa igũrũ rĩaku nĩ rĩkoragwo na very hard time. So to protect yourself and to also to protect your sanity I would prefer somebody wĩ thĩ wakwa kidogo. Mũndũ ingĩhota gũkorwo I'm the leader, you know, I have to be the leader in that relationship. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ tũroraga ũthaka niĩ hakwa itakĩka na mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ ũrĩa mekuga producer wako kuga amen no nginya ndore mũndũ mũthaka tondũ mũthaka kũringana na taste ciakwa na preferences ciakwa. Kandũ mendaga tũirĩtu tũ petite kwĩ mũndũ kwenda mũndũ well rounded kwĩ mũndũ kwenda mũndũ mũkuhĩ kwĩ marenda araihu. So me ta Muhia no nginya nyambe ndore mũndũ a woman, the woman I figure in my mind atĩ nĩwe nyendaga no nginya ndore looks ndikaingĩre marriage na mũndũ kana relationship na mũndũ njoke nyonage mũndũ ũngĩ ũrĩa njethaga na gũkũ nja. Haya kĩũria gĩakwa nĩ wetha mũndũ hihi wamba uga mũndũ ũngĩhota gũkorwo igũrũ rĩake nginya kĩgĩna-inĩ. Yes. Mũndũ ũcio nĩ arathimwo gwaku na nĩ egũkĩria mbia. Mũndũ ũcio ũrethaga kairĩtu gaceke nĩ gaciara nĩ kanora ge gwaku ũhoro wa ndũgũ ĩyo ĩgũkorwo ĩhocokete ĩgũkorwo hana atĩa? Ndũgũ ĩyo rĩ, you know there is always room for kĩndũ twĩtaga compromise. Hĩndĩ ĩyo twaingĩraga rĩ tũkĩingĩra thikũ cia mbere rĩ nĩ kwarĩ ũguo na ngĩenda mũndũ ũcio rĩu nĩ oka na nĩ kwagĩa changes. Of course I will have to adapt to the changes. No kĩũria gĩakwa kiuma ngĩingĩra kĩrĩa ngũrora. So at first glance ngĩingĩra harĩa rĩ there is now that set of preferences ciakwa no kũngũka gũcenjia twĩ gatagatĩ. Of course I will compromise. Akorwo nĩ ũhoro wa kwambatĩra nĩ ambatĩra akĩambatĩra ona akwambatĩra nĩ kĩnani no ndĩrambatĩra because I believe that I'm supposed to be growing. Agĩkũra nĩ ndĩrakũra. So I will always try kwambata na tina njĩra ya kũmũcokia thĩ. So akĩambata nĩ ndĩrambata harĩa tũrĩthiĩ tũranĩrwo tũkorwo tũtarĩ at par. Of course we will compromise tondũ nĩ mũndũ maumĩte nake handũ mũgathiĩ gathabarĩ. Nĩ tũcoke kwĩ mũndũ gũtwo Lady Heart rĩrĩa waingĩra kĩhiko-inĩ nĩ twaugire maũndũ ma mbere tũgarakĩrora ugire ũhoro wĩgiĩ mũndũ kũhota mũndũ responsible na nĩ gwagĩkinya gathabarĩ nĩ arĩmwo nĩ gũkorwo agĩtuĩka responsible nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na hihi kana economy ya bũrũri witũ wa Kenya. Ndũgũ ĩyo nayo atĩa? Ha mbere niho njugire atĩ ngĩmũcagũra rĩ niĩ ndĩracagũra mũndũ at least stable, not a rich man. Mũndũ stable and generous. Tondũ gũkorwo na mũndũ rich ti kuga ona wewe mũtongu. Tuonete andũ mena thuri atongu na wewe ũrĩ o mũthĩni. So I'm looking for a generous man. Atĩ ona kĩrĩa kĩnini nakĩo nĩ ahotete kũnjiga wega niĩ rĩngĩ na twana twitũ nĩ ahota kũrĩha bills comfortably. So niĩ nĩ advice-aga mũno mũndũrũme ũtarĩ financially stable in the meantime amba wige kĩhiko thĩ hanini.
Todo I'm telling you nige go stress. Mutungatiri hau ndi gucira kugira hanini. Nige go stress. Todo bills citikire hago na wendo. Tutikore ha nyumba tuthi twire landlord ni twendanite. No nginya turi koro twina kanyamo tikuga ati akona mbeca nyingi akorona kanyambo angihota kuriha kanyumba no kone ka ngirisho ithatu ciana itirararira no tutingikirarira ati ni wendo aca we ni witikitie mutumia ni afati gukorwo akiriha to bills thini wa ndugu thini wa kihiko. Yes, 100%. Yes, ni jitikitie right now nikiorona couples nyingi matarahotana tondu ndungihota economy ria twinayo tha ici ri ndungigirira muthuri bills 100%. No rariha cukuru ni urakuhe irio ona saluni noho niho muraria ona kena mahitaji make ena muciari. It is very hard on a man. So iconi uraruta wira ona 50-50 ni ndeganaga nayo fio but at least 80-20 is okay. Yes, 80-20 is okay. Todo 50-50 re gucoka ndwike muthuri wa nyumba iyo tondu twakiganana. So aikoni ndirari ha nyumba nake akari ya school fees ithuere twakija nyumba ni ndira expect akaruga gathambia indo twakiganana. So the man is the head. So lead first. Ginya bills in a lead first. Ni ne ndigirwo twira turiri twa nyumba ne ndehire muiretu kwina wifi ona shopping ne gumuteithia no maundu maya major re it's a man's responsibility. Kogo ni ndietekete 50-50 but I'll support my man. Maigi 50-50 kana 80-20 100-0 for me, yeah. Mutumia dagiriwo mutumia bills yake ri ndaigo makiwa ndiko sainithia urasainithia hau ni asainithia asa tugusainithia niguo kuri tondu riri ni ona ndiri na gwakwa niguo riria kugena gwakwa ri ni mutumia wakwa ri hau ha ati 50-50 ri hau ni ngajite hau tutigwika uguo no korio we well up no kuringana no igwa ngiuga atiriri haria ngingire ndiraro mundu wiriri mundu guhotana nake hatiri fata ndeigirire mundu na roya mundu with few financial no ketobe tuwe kuma kwa hatiri fata wariri hatiri fata wajoe mundu ite kuhotana nake. So if I'm making 100,000 I'll go for someone who makes let's say 50. No ri ciake ni ciake no ciakwa ni citu. So I'm obligated to provide to this person. Tondu nona ndukanetikire mutumia wakwa ati mwike 50-50 tondu atumia nao andikane me kurakario ni haha tugigane thimu ino turagura ndute tuge thimu ino ni ya 50 ndute 49 arute emwe eyo thimu ariugaga niwe wagurire. So to protect scenario ta icio you as the man be the leader, be the provider. Mutugatiri uhoro cio ugitua korwo ni ari maregira kihiko-ini ri mutumia fati gukorwo akiruta bia cigana muthuri fati gukorwo akiruta ta percentage cigana. Riu tukirora bibilika riri uria Ngai ombire ri Ngai ombire akiumba mundu rume oba mundu rume ri akimuhe utongoria akimwira we niwe mutongoria ona ngirora mutumia arutirwo thiini wa mundu rume twarutirwo rubaru-ini rwa mundu rume. Ngai uria ombite kihiko ri muthuri ni wagirwo gukorwo derefa mutumia agirwo gufuata uria muthuri arauga uria muthuri areka to muthuri ucio ni wagirwo gukorwo kiongo agitongoria. Na thiko ici ri ihiko cia tha ici iraga kuruta wira tondu wa riri ni kugarurukanite kwina ihiko mutumia ni urauga mutumia ni uratongoria mutumia ni uraheana gia kuria mutumia ni uraheana everything koguo gakora ni kwagarurukanire mutumia ni utekete the leadership na gukaga iteo muno tondu riria urarihirwo nyumba ukarihirwo kia kuria ukarihirwo ciana iria uciarite na mutumia ucio school fees ukarihirwo wifi na token cia thitima muiretu wa wira like kila kindu ni mutumia uraruta ri automatically uria kumbitwo uria mundu ombitwo ni Ngai ri mutumia ucio ni gu switchaga agatiga o femininity wake kana utumia wake agekira kana akaharukia gauni ya masculinity ya gutuka ta mundu rume. Ngai akiumba kihiko ri kana Ngai akiumba ndugu ri muthuri ni wagirwo gukorwo kiongo ni wagirwo gutongoria maundu maya turaruta na guku western tukarehe mutumia kiona na nie njikiona no uria Ngai ombite ni mutumia atongorie I mean muthuri atongorie na njira o ciothe onie mutumia atiriri hani ho tukugera tondu ni gukumbira muteithia koguo mutumia uyu oka guguteithia we kiria gukora ugika no thiko icio urakora gutire kindu mundu rume areka mutumia ingira gutire gia guteithia ni uranyita wira uria agirwo guteithia ndari nake akehe wira atumia ura tuombirwo ni Ngai ukehe wira ukeyandika
ugatuika niwe mutongoria na nikio hiko nyingi ciraguthana mundu rume agirwo gutongoria in all means besha ke hakiri gukurania no wagirwo korwe mbere wa mutumia no ti atiriri ati mutumia ndangigiteithia ni gugithia handu gakora ni gwathogothana you step in ugagiteithia tondu wombirwo we muteithia haya matuko-ini turiri na ndiroria kiuria giki ngirora uhoro wigi ica-ini kuhe muiritu uria uroragirwo aumite wira utuku mutumia ne fati gukorwo agithi wira daishi situation ira turi nayo ri kana level da tukinyita in society ri atumia ni marute wira ni mafati kurorera mathaa mao ma gucoka ni athuri ao kana ni athuri ao ni rategemea tari wakarura ri we ni nguonaga we guko githoma news ni wathoma utuku news cia thaa 3 uri kinya nyumba thaa cigana ungikarikia ni thaa 4 cia utuku nigetha ume urute microphone wiki atia uthie kuri upakire ngari winuke ni thaa 5 kana ona thaa 5 ikirite muthuri wakwa gikorwo ndaraerewa wira uria uraruta ni wira tegemea na wira uria uraruta to kuri mawira tuhinga thaa 10 aikorwo hingire wira thaa 10 ta mutumia ri uingire nyumba thaa 2 ri ni ugukiuga kuri ukiuma mathaa macio unless kwina communication nigugeraga saruni kana niguthia gwikona kana nigugeraga supermarket no ni rategemea na wira uria mutumia araruta na gikorwo wira wa mutumia egukorwo nginya utuku wira-ini ri na muthuri ni uyu guo ri ndirona gitumi kia nyukurwa wagirwo uwerewe mutumia kwaruta wira u na arikagia wira thaa cigana na kuingira nyumba thaa cigana muhia riria wahiki mutumia uraruta wira na hiya gwakara rimwe kuingira thaa 5 thaa 6 ni tondu wa wira wake we wita muthuri nufati gukorwo kia jukumu ya gukorwo ukiruga na maundu maria mangi mothe make muci of course because why not tondu riu ri aikorwo ni wira araruta ri umenye kindu kia mbere na we hihi ukima wira waku wakihinga tene riu kuraringana na riri kuraringana no wakinya mbere because there is no harm in muthuri to take responsibility ya kuruga kurora ciana as long as the woman is working tondu riri mundu woka maisha-ini make ri wamukorera na muturire wake urathie na mbere uguo it would be so unfair kwira mundu atige wira aitono ingira relationship-ini nake kana that marriage so uria fatie kwiyuria o haria ukiingira ri ni ati wakarura thoma mohoro kwa Inooro TV ni uramenya ni inukaga thaa 6 so at first will you be able to compromise au ni hogoragi horo wa compromise ni uretikagira agathie team building ya kabuli agaikara thiku igiri ni uretikagira akainuka thaa 6 so hindi ria wako wi haria thiini na ni wetikirire mundu uyu hana ni ufatie take responsibility if at all ni wira riu no aikorirwo maundu-ini make but I don't find anything wrong na take responsibility cia let's say cooking, taking care of the kids as long as mutumia ari wira-ini nenda cio kinyaniria ni iracenjia mwiciririe wa andu na muonere wa andu wa maundu na muno makiria mbeu njithi ya thaa ici nyaguthi muno number 1 tene andu maugaga atiriri hi kwa cia tene ni ciaturaga muno na nima ni ciaturaga muno no thaa icio urakora atiriri hardly couples ici young marakinyia ona 7 years hamwe mahikania social media ni created kiria ni tumite muno couples nyingi matigane ya nini tondu number 1 ni mararora na muno na go compete ukarora kona the Shepherd's family ri muthuri ucio igete ate mutumia wake ahana atia ni aragurirwo ngari ni aragurirwo ki we ugacoka ukarora waku kona atiriri ona nyanya ndanagura hoi rona ukamwe pressure ukamere ni ndironire ni mareka ona weko ugakora ni amuheire pressure muthuri ni arakarire matigana so I think mundu ni afateire kurora mundu wakwa ri ona financially ahana ate utanarora social media urore atiriri couples ya niki mareka niki maraheana niki mara giftiana icon anniversaries ukona he ni atorirwo Maldives ni aragurirwo ngari inywe mwe tuktuku-ini na ndoirega gutwarwo handu so morora no kona ni urahe muthuri waku pressure nake muthuri nake ni arona most couples uria prophetess ugatiriri atumia thaa ici ni magite mbeca na kuri athuri matarenda kuruta wira so gakora kwina muthuri ru urahe mutumia wake pressure we niwe aguthie wira nigetha provide so I think ni very important mundu akarora mundu wake ri personally on a personal level utakorora nja uria niki areka na aria niki marekire ena capability hana ate ena ability hana ate financial status yake hana ate utana mutengeria muno eke uria we urona social media gugithie na mbere yes that's my take mbeu njithi metayari kuingira thiini wa ndugu na gutuika committed mahinda maya mahinda maya ni maritu mahinda maya I would say it's very very hard tondu wa mbere social media
social media nirehete gakalcha kangi andu marenda gwiturira andu marenda gukena andu matirenda stress riu ti mahinda ma ciari itu especially for us Gen Zs ithuĩ as long as kindu nikirago stress nigukirekio rakirekia koguo mahinda manu rakora it is very very hard ona mundu kuga ni edge committee tondu rakora ru ni edge committee no arengerwo to maundu tungi twaku urendaga gwika arafu mahinda maria turiri people are so goal oriented ndirenda ngikinya miaka 35 I want to become this person no gakora ru hena riu ni urafatara ati weji commit arafu gakora this commitment ni rakuheria hari dream yaku so mahinda maya uhoro wa commitment ni uraritoha kidogo kanitha society nirakorwo kiuhigia mbeu njithi uhoro wigie ndugu na ihiko uringiuga ni atiriri kanitha nirageria no gwi kundu kungi ndikurega turafil no mbeu ino njithiri nayo ri ni gwitikira guka kanitha hau niho turi ni iretikira guka kanitha yes kuri aria maragitikira na kuri aria mataretikira no ni gukora kwina kanitha cina forum cia kuhigia mbeu njithi cia kumahe counseling cia kumahe kumatara uria magirwo gukorwo magikara no turage fail tutirageria 100% to ni gukora andu meko hiki wa kanitha muthingu mutheru no matinagerera handu ona ha counseling iria twitaga pre before uingire marriage iniri ni ukorwo na pre counseling nigetha mukerwo muthuri ri akoragwo na mutumia nake akoragwo na mwagirwo gwika ona nona ni urakora gutire na forum icio na andu makaingira kanitha ni mathi honeymoon magicoka matire hamwe matiganira honeymoon ni tondu gutire na empowerment icio 100% kanitha-ini koguo ri no jarie ithenya ria kanitha aria turageria ri ni turageria na aria tutarageria twirutanirie tugerie nigetha tuthare mbeu njithi nao mbeu njithi ri igitikire nayo guka no riu thiko ici ri mbeu njithi ni regete guka kanitha tondu rauga tutietikire gwikira uria turenda twekira ni turaingatwo kanitha twarera njuire no kwina njuire riu mastairo fani thiko ici pastor augire ndakonda njurite yo riu ni marora makaga gukorwo makiingira kanitha-ini ni tondu wa masharti kana mawatho mangi makoretwo mekiritwo kanitha-ini na gutingigithio gutari na mawatho na guko kwina mawatho institution iyo yothe ina mawatho makuo riu akora mbeu njithiri ni rora ikaga kuingira kanitha especially Gen Z ikarega kuingira kanitha-ini na riu makorwo matari kanitha-ini ri gutire handu mungi manyitukiria no aria marahota kuingira na kanitha iria cina forum cia kumateithia ni marateithika na kanitha ta kanitha ithuĩ nĩ turerutaniria guteithia mbeu njithi kuona kwimenya tondu wa mbere kiria magirwo gwika ni mambe memenye na mundu amenye kiria arenda tau no igua uria muhiauga matire na commitment noguo niguo kuri mbeu njithi ya thaici ri ena thimu njega ya smartphone na akorwo na earphones na charger iretwo power bank thimu ndikahore wega wake tu thimu ndikahore ono muimeirio thimu ndikahore the social media is the life now riu ugakora ni marakorwo moreire mwena uyu ukaga gumakora muno kanitha-ini na commitment yo rori horo wayo ni mamiregete ona ni marauga kwanza ile tumarauga nie ndingikuwa kana ndina miaka yakwa 25 itekete ona nona na ke mwanake akauga nie ndingebi kuriha rent kana ndehe gasaruni kana ndehe school fees at my age no ginya nyambe ginya age fulani commitment ni yagite kwanza commitment kwanza maraigua handu hena commitment makora matirenda marenda kindu casual tuthie dunda tukene tuthie sleepover mundu inuke kwao na mundu amerie pitu gutiri kugia kana gutiri kundeheranda wageri wire mwanake ugu ati ni anga ndirecia ta ndina nda rira twari nawe ndakwire guku block na kwirora ndikoe na ndie ndakuona tondu commitment ni maramitigira gukira anything else kwanza maretigira nda thiko icio na gukira ginya murimu mundu aigua no agienda akaigua na kaba murimu ni akumanage na dawa handu haka nage kumuoha kamuohe hawe ikarethi ti ndangithie handu arenda guthie utuko dunda ati ndangithie matrip mange mathiagwo guo Mombasa akaigua ca ni ndingioho so commitment yo niraga na nguria tiriri makanithari aria tohota kunyitukia ri tukanyitukia ni tuthina kuona tumethe tuthina kuona crusades na tumethe na tukena strategy as a church egutuma mbeu njithi yende guka mwena witu no ginya tukona strategy as a church ya gutuma mbeu njithi tukumiguciriria atia mbeu ino njithi nureciria ni turabatara gucenjia uria kihiko kiari tugicenjie na muonere ungi wa kiriu na hihi ni njira iriku tugicenjia kihiko number 1 ndugi compare kihiko gia theci na gia tene
ya tene aciari aitũ ona ingĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra naniĩ most of our parents nginya thaa ici maramendia ndawa cia diabetes aganĩkĩ nĩ stress iria maheagwo nĩ athuri ao tene. Mũthuri nĩ okaga anyuĩte akamba agekĩra irio mũhu nĩguo mũtikarĩ agacoka akaingata ciana irarenja na gũtirĩ kĩndũ mũtumia ũcio angiuga tondũ mũtumia ũcio ndarĩ handũ angĩthiĩ na wakoraga atumia nĩ magĩaga ciana nyingĩ mũno tene. So mũndũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ nguma gũkũ na ciana 8 aca ona ndahũrwo rĩ wacha tu nivumilie. But right now women are empowered. Thaa ici nĩ tũraruta wĩra twĩna mbeca koguo gũtirĩ ũndũ nĩ maũndũ marĩkũ macio marĩ ma kĩhiko gĩa aciari aitũ tũbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa generation ĩno tũkĩmateanĩria? Kũhũrwo niĩ mũndũ ndangĩnjigĩrĩra guoko tũgũtigana hau ona kũnjorota tiga kũnjigĩrĩra guoko ona kũnjorota ona wakwa nĩ ndĩmwĩra niĩ ona kũnjorota kwetu nyumbani. Koguo number 1 kũhũra mũndũ iliisha ilipoteza na wakati. Secondly, ndũbataire kũgiria mũtumia waku arute wĩra. Tene aciari aitũ matiarutaga wĩra. So right now I feel maũndũ macio makuga atĩ atumia matikaruta wĩra rĩ nĩ matigĩtwo nĩ mahinda macio nĩ mathirire. Another thing, andũ nĩ matigĩte kũgĩa ciana nyingĩ mũno. Please, in marriage economy ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ kũgĩa twana ona ta more than 5. Okay, if you're stable it is okay, but more than 5 nĩ ũrakora mũtumia rĩu akĩrĩra social media ndĩratigirwo ndĩna ciana 4 ndiũĩ ngwanjia kũ. At least nĩ ona wĩna kana kamwe twĩrĩ waingatwo nĩ ũkũhota. No rĩu thaa ici I think maũndũ marĩa marĩ matene atĩ ũkuoha mũirĩtu na ciana hau atĩ nĩgetha ikare nyũmba nĩ mathirirwo. Ihinda rĩu nĩ rĩathirire. So right now I think generation ĩno twĩna vere eragwo hau Bible ni ndika mũtungatĩri nĩ ũkũnia la ũjuge ũguo atĩ harĩa twĩragwo until death do us part eheria ikaũndũ kau hau nĩkĩo andũ maroragana tondũ rĩu nĩ makuga atĩrĩrĩ no rĩu andũ nĩ marerana atĩrĩrĩ reke arahũrwo no ikarĩte hau arũmĩtie akauga Ngai ndendete ndigano no mũndũ nĩ kũragwo aroragwo no Ngai onake ndendete mũndũ kĩrimũ na Biblia nĩ yugĩte ũguo koguo ndũngĩũragwo nĩ mũndũ in the name of nĩ ũra protect kĩhiko gĩaku ati Ngai nĩ athũire ndigano. So hiyo mambo ya divorce akitutoleeni tu kwa Bible ndiye kana Ngai nĩ akũ inspire prophetess arute kaũndũ kau ere mũndũ atĩrĩrĩ twanogania tutigane. Ndaigua nĩ ndanoga reke niĩ thiĩ no niĩ ndikwenda gũcoka ndeithandũkũ. Mũndũ gwĩtwo mũhia nĩ maũndũ marĩkũ macio ũreciria andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩiga thĩinĩ wa kĩhiko marĩa aciari aitũ marĩ namo na nĩ marĩkũ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩ-embrace mahinda-inĩ maya? Okay, wa mbere ni no nginya twambe tuige thĩ ũhoro wa atĩ mũtumia ni chombo cha kupata watoto. Tondũ athuri atene nĩ meganaga niĩ ndĩ na mĩrũthi anga ndĩ na ciana 10. Now that's in the past. Ũcio no nginya twambe tuige thĩ na twĩtĩkanĩrie atĩ atumia wĩra wao to kũgĩa ciana ona mena mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere. Twambe tũiga hau ha kũiga atumia atĩ nĩ andũ a kũgĩa ciana rĩ tũke hakerĩ naho nĩ ati atumia matibatiĩ kũruta wĩra. Ndonaga athuri atene ta rĩu nĩ ndonaga kũrĩa njũkĩte na Nairobi ũkona atĩ mũtumia ikaraga nyũmba agatigagĩrwo 500. Hau no nginya twambe tuige thĩ tumenye atĩ mũtumia rĩ yes you provide no nake nĩ abatiĩ gũkorwo mũtũrĩre wake ũgĩthiĩ na mbere. Mũtumia ati kĩndũ metagwo atĩa stay at home. Mũtumia eko ti choice yake gũtuĩka stay at home mom rĩ tiga kũmũhingĩrĩria atĩ ikarage hau mũciĩ. Wagatatũ toguo rĩndĩ hatiuga bara gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo atĩ akĩhũra mũtumia wake. Ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ũndũ ũngĩ wa kana mũhĩtũke mahinda nĩ athuri gũkorwo atĩ wĩra wa athuri rĩ mũndũ nĩ ndakũrio ciũria. Nĩ tene matioragio. Tene athuri matioragio. Mahinda maya nĩ ũbatiĩ ũgakorwo na listening ear thikĩrĩria mũtumia waku. Nĩkĩo wakoraga mami witũ makuaga nĩ depression kana magatũra mũcene na kuicagi-inĩ kana ũgakora nginya angĩ nĩ mombirwo tondũ matirathikĩrĩrio. Ababa matioi ũhoro wa emotions rĩ omwe nĩ provide na kũhe atumia ciana. But right now mutumia wakwa atanathi gwetha therapy rĩ ũbatiĩ gũgwetha the first therapist. We nĩ ũbatiĩ wambe mũthikĩrĩrie. Thĩna ũcio enaguo atanathi kũtwarĩra na hau mutumia mwenzake rĩ ũbatiĩ wambe ũmũhe that listening ear. Ũguo I think ũndũ ũrĩa maũndũ macio mothe tũngĩma no kĩe kĩndũ gĩtagwo patriarch something. No nginya tuige ũndũ ũcio wa kũiga thĩ athuri gũkorwo me superior magakomereria atumia. Tũngiga thĩ ũguo
maundu macio mangĩ mothe nĩ magĩa raini. Mutungatiri nĩ tũrabatara kũiga thĩ athuri gũkorwo maigũrũ maiganaine na atumia. Athuri makorwo maiganaine na atumia makorwo igũrũ kana tũke tũiganane 50-50. Mbeũ njĩthĩ marora maũndũ rĩ makauga nĩ tũke 50-50. Aca 50-50 nĩ tũrarega. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri o ta ũrĩa ombirwo nĩ Ngai mũtongoria, reke atongorie unless nĩ araremerwo nĩ handũ rĩ nĩguo tũingĩrĩre. Rĩrĩa ũrauga nĩ mũtongoria rĩ abatiĩ gũtongoria kĩ na atĩa? Abatiĩ kuonia mũtumia njĩra ĩrĩa maragera, okorwo nĩ indo marenda kũgĩa megũcigĩa atĩa, okorwo nĩ ciana mararera megũcirera atĩa. Ũkoraga athuri aingĩ auma kĩroko ciana aumire either ciana ciũkĩrĩte kana itokĩrĩte negũcoka ciana ciĩtoro. Mũndũ ũcio akona ciana Saturday na rĩngĩ Saturday yo rĩ ena kamuciĩ kangĩ ga kando athiaga kana hena kũndũ arathiĩ koguo ndekuoneka. Mũthuri ũcio agatuĩka nĩ mũgeni gwake, ciana ona citimumenyaga nĩ arekereirie ciana. Mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo akĩrera ciana ciake, agĩkithia ciana ciake homework rĩrĩa oneka, akĩmatongoria na kũmonia na kũmahoera, ona akakĩmahoera kamanyita moko kamarathima tondũ nĩwe baba wao. No rĩu gũtirĩ, ũrakora athuri nĩ matiganĩirie, atumia nĩo mararuta wĩra ũcio mũno. Nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri agĩrĩirwo gũtongoria na njĩra ciothe cia kĩroho, cia kĩmwĩrĩ, cia kĩmbeca, cia kĩ-emotional, mental, njĩra o ciothe agĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria. Na rĩu thaa ici ũrĩa twambĩrĩte uga atĩrĩ andũ nĩ arwaru. Koguo mũndũ ũcio mũrwaru rĩ nĩkĩo ũrakora ndarahota gũtongoria. Ti kũrwara malaria, nĩ mũrwaru hakiri ciake emotionally na mentally ndarĩ sawa, akaremwo gũtongoria. Ũthuthuria ũronanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa mareruta muoyo marauma Central na mũno makĩria nĩ arũme. Nĩ ũgwĩciria nĩ ũndũ wa kũmaigĩrĩra mũrigo ũyũ wothe wa mwĩra atongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũgwĩciria arũme aitũ nĩ tũramaigĩrĩra mũrigo mũnene makĩria ma ũrĩa hihi mabatiĩ gũkorwo makĩigĩrĩrwo na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ ĩno ya thaa ici? Ndigũcia nĩ maraigĩrĩrwo maũndũ maritũ tondũ nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ awareness nĩ yũkĩte mũno. Ta ũrĩa mũirĩtu witũ arauga aretwo atĩa? Lady Heart arauga atĩrĩrĩ, atumia thaa ici rĩ nĩ marerutĩra wĩra, atumia thaa ici nĩ maretha mbeca, atumia thaa ici mena awareness. Koguo atumia nĩ magĩte na awareness ĩrĩa matakoragwo nayo tene, makamenya niĩ ndiagĩrĩirwo kũhũrwo, niĩ ndiagĩrĩirwo gwĩkwo na niĩ ndiagĩrĩirwo gwĩkona. Koguo mũthuri rĩrĩa oka na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire rĩ, mũtumia thaa ici ena thauti. Tene gũtiakoragwo thauti icio. Koguo mũtumia ena thauti. Koguo mũndũrũme ũrĩa ona kaĩ kũrathiĩ atĩa no nginya egũtuba handũ tondũ ndamenyerete ũguo na ndakũrĩte ũguo. Akũrĩte oĩ baba wao araramaga, mũgathiĩ inyuothe rungu ruo rĩrĩ, aingĩra ũguo akorora, mũgateng'era inyuothe bedroom. Rĩu tondũ nĩguo arenda rĩngĩ athane gũkũ gwake rĩ, agakora nake mũtumia rĩ nĩ atuĩkire enlightened, nĩoĩ niĩ ndwagĩrĩirwo gũkorora nyingĩre rungu ruo rĩrĩ, wagĩrĩirwo ndehere mũtu ndugĩre ciana. Koguo ũgakora nĩkĩo makaga kũmatch, makarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ, magatuba na mũndũ akona atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ nĩ gwathiĩ ũguo rĩ gũtirĩ ũndũ ingĩ ingĩka, ana kaba ndĩyũragĩte, kaba nyumĩte muoyo. Na nĩkĩo tũra insist andũ nĩ metĩkĩre gũthiĩ kwaria na andũ arĩa professional marageria andũ makahona, tondũ kũrĩ andũ makuĩte ũrĩa onire baba wao agĩka kahĩka mĩaka 3 kahĩka mĩaka 5 ũrĩa onire baba wao agĩka ũguo nĩguo mwana ũcio akũrĩte oĩ nĩguo kwagĩrĩire gwĩkwo. Na rĩu in the society we are in, mũtumia nĩ athomire mũno, mũtumia nĩ agĩire mbia, mũtumia actually ũramwĩra ona ndenda tũtigane yakũra tũngĩratiganĩte ira na agathiĩ agetha nyũmba na kamĩrĩha, ona ndekwenda indo ciaku ndegũkua itĩ ciaku, agathiĩ akagũra itĩ njerũ na fridge njerũ na kila kĩndũ na akambia mũtũrĩre. No tene ũyũ onaga mamu ahũragwo agakira akaingĩra rungu ruo rĩrĩa anyitĩte twana, no thaa ici rĩu tiguo kũhana. Koguo mũndũrũme ũyũ rĩ ũrĩa onire rĩ akora tiguo kũrĩ rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ no nginya tukanĩrwo, no nginya agĩe na depression, no nginya agĩe na pressure. Mũhe mwana wa kahĩĩ nĩ mũrere wega kana nĩ araigĩrwo mũrigo mũritũ wa mahinda maya? Kwĩna warere wega na kwĩna matareretwo wega, na hau no tũcoke even the family setup makũrire. No mwana wa kahĩĩ no tuge nĩ mũigĩrĩre mũrigo, aigĩrĩirwo mũrigo na njĩra ya despite mũtumia ũtuĩke empowered rĩ mwana wa kahĩĩ nowe. Na niho niĩ ta mũhĩa ingiuga ndũgathiĩ kwĩigĩrĩra mũrigo ũramenya ndũkũhota. Nĩkĩo tũkambĩrĩria interview no njugire go for that person ũramenya nĩ ũkũhota mũrigo wake. So ndaigua wagweta ũhoro wa suicide rate cigũrũ, maũndũ nĩ maritũhire, you know, go for the burden that you can be able to carry. Na kwaritũha we kĩũra rũga ona nĩ kuga ta Lady Heart mũtigathiĩte mũkiuga atĩ actually for me if I was asked kĩhiko kĩbatiĩ harĩa marriage certificate mũkamba mũgacaina mĩaka 5 yakinya mũgacoka thĩ in the drawing board
mukauga Contract. tuigire contract twacoka drawing board ri tukarora miaka eno 5 twaikara atia ugethuki ukaigua guo mental health yaku ndi sawa mundu niwe ndirenda guthi nake the rest of my life mugacaine ngi ya miaka 5 iyo yathira mugacoka hau tondu andu maraikara hau ukahinyirika atia ngakirikaniro ni kiugite atia ngai ni athuire ndigano angaki ukuage o kiroraga hau kirikaniro karaini kau yes. Lady Heart, ni maundu mariku macio bati gukorwo wagirira thiini wa kihiko ukoiga riu kiura ruga Number 1 thaicire no abaoria muhea about the boy child right now. Athuri aria maria tene titani ocio like responsible men. Gen Z na some millennials matire. Ni muthuri uramenya atere no ikwe muthuri umenyaga rent ti ndarihete rent agetungumania nginya arihe rent ni undu wa ciana na mutumia. Hari muthuri ungi rent yaga etoro na kangorota na akari irio iria warehe we mutumia tiria gura iria we warehe koguo ni athuri ne mambe mokire. Number 1 aiko mutumia aku ni araruta wira tiga kwamba kumuigirira responsibility yaku ati ni ndikoragwo wira riu wira no gukoma na gwicokia ndikoragwo wira riu ona maundu ni maritohire no ndurokira uthio na mjengo kuo ni maigiriria atumia kuri atumia marariha bills marariha nyumba na marariha ginya irio na makauga meke hiko-ini tondu matirenda gwitwo single mothers. Ugikorwo ni ureka maundu macio ri ni ubati gukorwo kiuma thiini wa kihiko kiu kiwata kihiko kiri ucio kiri roommate ni ndigiriha nyumba ihe school fees na ndimuhe irio na ni muthuri wakwa nituke haha. Oh my god, nituke haha mutumia uyu twiragwo thiini wa kirikaniro akoragwo Proverbs that one woman actually no wokagira gwetha irio eragwo ni wokagira gwetha irio dio thome kirikaniro niguo ndauga atire but please allow me just 1 minute. Biblia niko yugite ati the man is the head. Who is the head? Mutu ni uri orotetago guo mwiri wothe ugathi uguo koguo ni ndi mwiri ndi ngingo kana mwiri ciana ni ci haha thi muthuri ni wewe hari iguru so that means urafata gukorwo lead uturihere nyumba utuhe irio clothings nona tondu na mutumia na responsibilities ciake cia nyumba iria athuri matarutaga tondu kora muiritu akirwo ati urihe nyumba na nie ndihe school fees no guoka ni maundu ma nyumba no nie ndithambia indo no nie ndionia ciana homework no nie ndimuhurira jeans kwanja iria nyumu no na jeans iria maguraga iria nyumu ciara ndingithondeka ni uria nginya gukunja tukagire guthambia jeans icio koguo thaicire muthuri a provide if he's not going to provide then that is not a marriage setup. Muhia muthuri agikorwo ni arathi wira na mutumia ni arathi wira murikanire mwandike mwiritu wa wira no itikira gusavilio hena mathina o mothe hena mathina tuge mutumia ndaraigua wega ona mutumia ni araigua wega I don't find it right tondu ithuĩ na ithuĩ menal ithuĩ ni kuona tuonaga so hende watu ikani uragia that cross interactions na mundu tocio wa wira kwahota kuhanika maundu mangi andu ni magwa magiri-ini na managwa na ti muthe kana ira mambia kugwa so I think ni fati avoid that cross interaction na mwiritu wa wira serve yourself go to the kitchen do kunika mugongo ndungirwa ni gwi serve irio yes be uti thini maramenya kira marenda makingira thini wa ndugu matiramenya ando matiramenya kira especially this generation we are in ando matiramenya kira marenda mundu arauga ni ndirenda mundu ina gari na nyumba mansion na ngurire wig na ngurire handbag na ndware vacation ucio ni muiritu ucio ndaramenya kira arenda ucio ndaramenya kira arenda na we ni areta uku ndaramenya wakarura tondu marriage is not kumenya ni riri ni ndi nyamburari ni ndenda kuingira kihiko-ini ndenda kuingira kihiko-ini niki nigetha ndwaragwo Dubai kana nigetha ngurirwo njuiri kana nigetha ngurirwo gibeti ni njega kugurirwo na ni kwagiriire no uraingira kihiko-ini niki rengo yaku ya kuingira kihiko-ini ri kana mwanake uraingira kihiko-ini na niguo Lady Heart arauga atiriri okorwo nduri ndende kuingira kihiko-ini please okorwo nduri na bia na nduri na wira mwanake please ambe wethe wira ambe wethe bia
tiga kuingira kihiko-ini nginya tugikagire harambe ya atiriri ya kugurana mutungatiri kwanza nie ndirenda kugo andu matige gwikirwo harambe ya kugurana uragura mutumia ku wi wika uramutu wa society niki we wathi wacangirwo milioni wathi waraceria mutumia waguranirwo ni society we wa mukora na Kimani wa makara ni arutire ngiri yake wa mukora na Mwangi wa iria ni akohire ngirichi kogwa andu ni merute wira wethere mbeca muhia ukienda kuhikania ri twitendia ndio twitatu kuguranira mutumia tondu ni kwina Kamau kuga nie ngiri ciakwa ithano cikurira thi akaiterera uthie wira riu andu matiramenya kiria marenda makiingira ihiko-ini andu maraingira tu pap o maingire na ni wega andu maerimishwo mundu uraingira kihiko-ini niki na uria njugire tiga kuingira kihiko-ini wina maundu maingi urutanitie na kuwauma wina issues ciaku muhia ena issues ciake twacamania muhia na Nyambura andu eri arwaru twaingira kindu kia mbere ni kuguthana mitwe atiriri na ni wona twacokereria na ni njui twahuthira Mwangi wa iria otaritwa ni ucio wana hau endagia iria ria guthima na hau twacokire ni gwenda kumenya atiriri wakorwo kiuga okorwo mwiritu arenda kuingira thiini wa kihiko-ini araiga ni ndenda muthuri wakwa ndwarage Dubai muthuri wakwa anjikagira ndabati kuingira na meciria mahana uguo yagikorwo uguo niguo erirĩirie abati gukorwo agika atia ndukuona ni uramuhinyiririe gutuika mundu uria utarie ndinauga ndageke uguo horera wona twacokereria ni abati gukorwo agietha mundu ucio ungimwikira maundu macio ni wona twacokereria tugukorwo tukioya ndumiriri yaku na rendekithia riaku kwa ihinda rĩrĩ tukwamba twikirie ni tugucoka tucokereria na kuguo ndugathi kuraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. Ehihire wene ucamagiro riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Komahi uria turakwenderia 900 cash money. Mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na nitukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100 rimwe. Ploti ici ni ploti ungigura no roke gwaka. Ebisa chekari ploti ici ri ciera taito o ploti na taito o ploti na taito o ploti na taito donkiogore Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kana cia mwanya muno makiria mwireri wa Inooro TV ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ woni waku rendekithia riaku ni turakorwo tukiria mukira wega ta wega kariz mobile la njira atiriri uguo ni kuga ati mutirenda ngia ihikani ngia itikabe kuhikani ciethe indo na ciethe mubango haya tuma kuri mutungatiri tukema gwikiria ngugaga atiriri andu makiingira kihiko-ini thaici turiri 90% matiramenya kiria marenda. Mundu taru ngimuria atiriri mwanake nioka arenda kuhikania umuria atiriri urenda atia thiini wa kihiko giki no ari mugutariria mwiretu muri urenda atia thiini wa kihiko giki no ari mugutariria anake makarega wira arenda mwiretu wina mbeca wakarura arenda mundu wina wira mundu wina mbeca mundu ungimuiga uria ekuga andu ni mararega wira gucio na roommate gwira niki ucio ni chiwawa arenda igwo aheo gya kuria athambio athakare na mathakaraga tondu gutire ngi araruta ni kuria tu kuria na kuona movie
wira wake ni ucio kogwa ka relax mundu ucio agathia agekwo massage agekwo scrub yothio akahana na we no wetungumanirie ugetha wira kogwo ri tukiingira ndogo-ini ya kihiko ri riu kihiko serious turenda kuhikania na tuthie mucina tugie ciana ri weta mundu rumeri niki wina kio not in terms of money tondu andu meciragia no mbeca tu niki wina kio nie ta mutumia ngioka kurwe niki gingituma njuke gwaku niki kiu gingituma nie nduike mutumia submit na ngoro rungu rwaku na nguthikiririe na twenderee na tufange family na weta mutumia ri niki kiu wina kio ta mutumia niki kiu mundu afati gukorwo ena kio mathegi ya bia kingituma mutumia agucirio niwe kana hi kingituma mundu me agucirio ni wa mbere mbeca no nginya ikorwo ho tondu thiko ici ri hey wakarura mbeca no nginya number 2 ri mundu ena vision arona tugakorwo ku miaka 5 iroka kana arona haha umuthi na rucio ni ndirenda mundu ranjira atiriri nuona miaka 3 igithira ni ndirenda tugakorwo twihana ndirenda tugakorwo tugikona ndirenda tugakorwo tugikuranio na kambuni ihanona wira uhanona maundu ta macio makuona nginya rucio ngurani ya vision na maheni niki maheni ngurani tondu ciothe ni ciroka ci brandete kaundu kamwe ngurani ya vision na ngurani ya maheni tondu kwina andu maherithia andu angi makiingira thini wa ihiko na makiingira pu na reke ngwire tha ici andu niguo mareka tondu ni mamenyete kiria ndirarora mundu akaguthoma akamenya uyu ri ingimwira ndina kambuni ndira register na in the next 3 years ne ukorwo tukiingiria milioni cia mbeca ri na tondu guo niguo areciria ri ni ekuingira thini wa box yakwa ugucio mundu ri ni akuhenia ndirenda andu atiriri rora mundu akwira ni arenda ABCD kana ni areka ABCD kwirutaniria gwake kuhana atia na andu ni matige gutengerera tondu werwo guo ri nayo kaingira box rucio tugeka hiki after 6 months no watengerera wihe time thoma mundu ucio gutire mundu ungikuhenia mwaka mugima uguo te kumenya na red flag shake wa karura no ni turarega guciona mundu ukona mundu uyu fiu ndangihota na ni kuhenia henirie no tondu maybe he kindu kirakuguciriria kuri weri ukahinga maitho kuga hai thuru ku mbere ni tugukuraniria ku mbere mwakinya theini wa kihiko atiriu ni gukurania we ni urakura we wika koguo ri andu ni metikire riri gukorwo na time ya kumenyana iyo niyo gutuma umenye kana mundu ena vision kana ni maheni iyo niyo gutuma umenye kana mundu ni narcissist kana ni mundu wa ma to narcissist mokaga na bica weri urenda ndungimetiria ndungimirega koguo ri timing niwe gukuhe rutha rwa kumenya mundu uyu ri uri arauga ni mai vision ciake irie nacio ni cia mai kana ni kuhenia arahenia ni tondu ni twa take time ya kumenyana ni tutige gutengerera ihiko ni no njuge uguo and I'm talking out of experience ni tutige gutengerera ihiko andu ni metikire kuingira ndogo-ini na andu ni metikire kwaria aikorwo ni ndona gutire kundu turathie brother ira mundu ucio ni ndona guthie kundu turathie ndona guthie kundu turatwarana mwanake wona muiretu guthie kundu muratwarana nake mwire na angikorwo muiretu wakora uwe kuga ndangihikia muiretu uri iguru kuri iretu mundu araikara nyumba yake ya 1 bedroom na we ndungihota kumuiga 1 bedroom uyo kana 2 tigana nake thii ugethe waku tondu andu macokaga gutwita gold diggers gutire mutumia gold digger we niwe urathie haria level area utagirwo gukorwo ugikinya kinya level yaku ukorwo ndungihota gukombora nyumba ya 2 bedroom tigana na mutumia ureiga 2 bedroom ai ko ndungihota guikara nyumba ya 1 bedroom please tigana na ucio urahota kwiiga he no ungi ungihota kumuiga ku reka tuigue kuma kuri boy child ni kuri muiretu gold digger mekuo muhia ne ndarega ne level yaku muhia ni uguthire level yaku airetu aya maretwo gold digger moka me package atia ona derito waihura ni enda kumamenya nigetha akamatara moka me package atia moka me package atiriri mokaga tu na tu demands tugitutara make sense mundu ni mwacemania umuthi ndikui I don't know you no tuge ni twacemania twathi kahwa muthenya wa mbere muthenya wa mbere no wambia kunyonia Instagram ati wambia kunyonia wigs wambia kunyonia to heels I don't know you ndakugurira niki how are you my responsibility and I don't even know anything about you so gold digger kumu sport ukumuonera kuraihu na riu mahitia ni atiriri atumia ingi nao nigetha muone kana tu responsible riu matuthimaga uguo thiko cia mbere mwamenya no roguo ko na kwira agukiria ga text actually one manauga social media nilimwitisha 10k nione so ugakora riu ni hakohe haritu muno
Ndugu ciana turicoka uko mahoini tugakorwo na discerning spirit kana na ukamenya mundu intentions yake ni pure ucio ni mundu taramenya kiria arenda thiini wa kihiko tondu ndungioka muthenya mumenyane na mundu muthi no muhoe rent kana muhoe wig kana muhoe 10k na ni ngwenda kuhe nyaguthi kanya ubatie kumuhoera ha. Number 1, nona muthuri wothe okaga na statement ya kuga mwiritu ria ni gold digger aingĩ ona matikona gold cia kundigwo ona gold yo ndakemere tondu riari akamweheria hau akamwelevate arakweheria niki muthenya wa mbere ti muthenya hau ni ngukinya tondu ena capability no ngiona muthuri wothe ora complain ati mwiritu ni gold digger hena standard akorire mwiritu ria nayo na ndarahota kumemeet so mwiritu uyu amwira ati ningienda o meet expectations ici ri uyu tondu ndari na gold tungidigri eciragia mwiritu ria ni gold digger no mwiritu ucio standard ine area yake na muthuri toyo muhia ndangingora de 2 bedroom ugo profile ugire andore single ugo ndingitikira ni athie thembia riria akahota gukinya 2 bedroom agire kana atigane nawe kana atigane nani oe kirathi kiu nigetha thuri matigage kuona atiriri mwiritu ni gold digger tukiguira muhiatha tondu no we boy child haha red flag ni tairi kumuhia thiini wa ndugu andu aria maraingira thiini wa ndugu mbeu njithi ni ta red flag iri kucio fati gukorwo kirora hari mwiritu kamenya ha uyu ndingihota red flags ni ya mbere hakwa njarie ta muhia over friendly females mundu na ena tu mudo over friendly na our gender mara thimu-ini yake ni urakore na agao ena BFF ena gutire hindi mburi itwaranaga na ngari gutire hindi mburi na ngari cingitwarana thabari mwe ngari yake kuria mburi so the first red flag ni mundu we over friendly with the male gender red flag iwe ngiri nikiri red flag yake iri gikorwo iki wetio wigi muthenya wa mbere asa icio rutuga ni qualities cia gold diggers icio rutuga ni qualities cia gold diggers I think red flag ingiharania ingikorwo riri tweheria the male aspect mundu tarenda kuruta wira you see gwitu tu tukoragwo wira tu no ni soft life but they don't want to soft life but broke ucio mundu ni ufatie umurore from the first day wone mundu yuri ni andora Kempinski na Kempinski no agidora maita 10 mweri ndangihota kumirihwo na muthenya umwe that's another red flag gurura nyone uyu one liability also even the standards mundu ucio ria areiga ri ni arahota ku meet standards icio areiga kana standard ciake ni njuke go finance standard ciake so I think icio nicio ingiamba kurora at first glance icio ingiru ni twaingira thiini tondu ni gukiambi kurora maundu mangi nyone mundu ucio ria react to maundu ukamenya mundu ucio na umetire PTSD post traumatic stress disorder ukamenya mundu ucio murerere uria arerirwo undu ucio red flag ni ngirora nona ciana cia single mothers sorry to say most of them especially the girls and the boys mena gathina mena PTSD nyingi muno matahirite andu othe makurire in broken homes andu othe marerirwo ni one parent I would also look so much ngarora ngamenya mundu uyu ri ngamuthima kana stability yake ya mental sawa tondu yo ni ukai kamurehera mathina maingi mwaingira so finances standards no horocio wa mundu utahirite kiria trauma ciake cia tene nitugucokereria tumenye uhoro wigie single parent ugukorwo ki affect mundu ucio na muturire wake atia tondu aingi aitu hindi ya ciari tondu twarerirwo na ciari ere aingi aitu no aingi aitu turarera ciana citu turi nyika maundu macio magacungiria gukorwo magitwarithia ciana citu kwa ihinda riri twambe tunyitane na mwandiki witu wa mohoro Robert Maina na tukorwo tukiigua uge wao ri ni uriko mwena wa studio na toguo wantariria ni ati hurite kambi gatagate ka mucii wa Naikuru umuthi ngiaraniria na mutaramu undu umwe na mugi wa maundu megie ugima wa mwiri wa meciria undu umwe na ndogo cia kiwendo ngunyite ogeni thiini wa tafarira uge waku umuthi tuigue kuri na ndogo nyingi cia andu ethi ikoretwo igithingitha hihi ugicithima na aria ucamanetie nao mirutire-ini yaku ya wira igie ugima wa mwiri wa meciria niki kirathingithia ndogo ici Thank you muno Robert na nidageithia eroreri othe a Inooro TV kwina maundu maingi matiganite thiini wa ndogo ici cianake undu wa mbere ni uranote kwina marakara maingi muno marakara marehagwo muno ni tondu wa maundu
meikarire ugakora maybe ni maundu maku maotene kuma muciini family backgrounds na maybe meikarire ya kibesha na ya maundu maingi mawira na so many things no riu ugakora ni ciakira control mundu ni aremwo gwika atia riu marakara maguo koko ugakora kaundu kanini ni gatuma mundu eke atia atuike wa gwika giko gitagireire ta kuruta mundu muoyo kana gukorwo agiguraga ginya ciana ni turona ginya kundu mage ndogo na makamena ciana makoraga ciana so ni ugacoka karora hena kaundu ka dawa kwina unyui muingi muno wa dawa cia kurefia na riria mundu agukorwo akihuthira dawa cia kurefia ri ni kurakorwo mundu akiaga gukorwo ena githimi kia maundu maria agika tondu one dawa ni ciikaga ni distortaga kindu twitaga brain, it distorts your judgment. Udogini mathina ma meciria, mirimo ya meciria. Ugakora maybe mundu ni akoretwo ena depression no daramenya. Riu gutiri udogi munene mundu cio agikorwo akiona. Ugakora kuri andu mena kindu twitaga schizophrenia. Ugakora kuri ona undu ucio no nikio andu aingi mayetaga uguruki no ti uguruki ni conditions tingihota gukorwo cigituika treated. No tondu cia the untreated nikio onaga andu magika maundu urutumetaga abnormal things tondu kuraga mundu ti undu wa kawaida koguo kwina maundu maingi muno maracungiriria maundu maria meko thiini wa ndogo cia kiriu. Tutanakinya haria hane ngorwa nie na mwendo wakwa haria mucii atana njika kiundu kana itana mweka kiundu niki abatie gukorwa kirora amenye maundu matirathie wega na hari no gwati ni gukoragwo na triggers kana iria kaingi andu macitaga red flags ikorwo cikiuga atiriri nyurona mundu ucio uri arakuguthukira no uri arareact kwi tundu tunini no wagiriru gukorwo kiuria atiriri ogucererwo mucino kwa gwatuma kugia na ngahi kana bara thiini wa mucii ugakora inegene ritari ria kawaida ugakora mundu ucio kaundu kanini ni gatuma ginya mutikwaraniria ni mukurwa ona ihinda ria wiki kana wiki igire mutire mwacoka uria kwagiriru gukorwo gikara no agiriru gukorwo kiuria ciuria ukeuria ni turabatara uteithio kana hihi ndire mwere kwi situations ndiratara andu ngauga atiriri kaba kwehera rimwe ni kaba kwehera but thina ria twinaguo ri thiini wa society ria twinayo thaa ici ri na generation ria twinayo ri mundu arona ta kwehera ari weakness. Haya haria turorete gwiciria ni harikariku gukiro ria tureciria ni mutarani aiga kaba kwehera nitikire tombe tuguthuke kuria mwena wa Moro tuigue woni wa Joel Kemani na uge wa aikari a Moro ri naguo ni uriku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Elbagon gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ndũgũ na mũno makĩria ndũgũ cia kĩwendo na ũmũthĩ ngwenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũkĩmenya hihi nĩkĩ gĩtũmaga meingĩrania na ndũgũ ici iria rĩngĩ irarigĩrĩria andũ makĩgera na ngero kana angĩona makĩgera ngero itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũigue uge wao korwo gĩkuhĩrĩria tu twĩre marĩtwa maku na hihi twĩre nĩkĩ gĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ meingĩranie na ndũgũ cia kĩwendo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kariuki wa Wairimũ na thomagĩra thĩinĩ wa cukuru wa kothi cia moko wa Molo Technical and Vocational College Elbagon na kũringana na ni ũrĩa nyonaga kana kĩrĩa gĩcungagĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩingĩrania na ndũgũ cia kĩwendo tene mũno makĩria ikoragwo peer pressure iria cikoragwo kana iria makoragwo magĩkĩra na meta arata rĩrĩa wona mũrata guo nĩ aingĩrania na mũrata kana nĩ anyitana na mwendo wake okorwo nĩ mwanake anyitana na mũirĩtu we wita mũrata hihi wa mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ ũkoragwo na pia ĩrĩa ya kuga ona ni nĩ ngwenda kwĩingĩrania nĩgetha ndũgakĩoneka ĩte ũtigĩtwo thutha mũno ũndũ ũngĩ ingiuga nĩ atĩ kiria kingi gicungagiriria ndũgũ ici cia narua kana cia tene ni gukorwo ati ni muraga umenyo wa kuga mutifati gukorwo mukingirania na ndũgũ ino tene kamwiria mahinda makinyite kana mbere ya mahinda maria magirire gukorwo
ukiingirania na ndugu ino ikinyite. Nĩ ngatho reke njaranirie na ũngĩkorwo gĩkuhĩrĩria tu ũtwĩre nĩ tuonete thikũ cia ica ikuhĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩgera na ngero na angĩ makĩgera ngero nĩ ũndũ watuĩria nĩ maũndũ megiĩ ndũgũ ici cia kĩwendo. Hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcangĩra maũndũ maya? Hamarĩtwa njĩtagwo Zipora wa Drago, mũrutwo wa cukuru wa Moro Technical and Vocational College Elbagon, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga ndũgũ ici cia mbeũ njĩthĩ marigĩrĩrie na kũragana, ũndũ wa mbere nĩ wacemania na mũndũ mũtiũwaine, ndũramenya kana mũndũ ũcio nĩ wa marakara, no kuoya nĩ muoyanaga nake na mũkambia ndũgũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mwambia ndũgũ ĩno ya kĩwendo wĩta mwanake ũkerutĩra sacrifice, ũkarĩhĩra mũirĩtu ũcio cukuru, ũkamũgũrĩra indo nyingĩ, ũkamwĩkĩra maũndũ mothe, macũngĩra mũirĩtu ũcio agathiĩ akoyana na mũndũ ũngĩ, na marigĩrĩrio gatuĩka nĩ wĩiru na kiu gĩgatuĩka nĩ gĩkuũ kĩrethondeka. Na mwena wa mũirĩtu ũkerutĩra maũndũ maingĩ, gwĩkĩra mwanake ũyũ, ũkarega andũ arĩa angĩ othe, ũkehena kwĩ mwanake ũyũ, marigĩrĩria ũkiumĩra, ũgathiĩ ũkamũkora ena mũirĩtu ũngĩ, kiu gĩgacũngĩra either mũirĩtu kwĩyũraga kana mwanake we mwene kũragwo nĩ mũirĩtu. Thank you. Reke njaranirie na ũngĩ. Ngatho mũno makĩria, nĩ ngatho. Ũmũthĩ tũrarora nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ, tũracokia rũĩ mũkaro, tũrarora kana hihi ihiko cia tene rĩ no cia thaa ici rĩ ũtiganu nĩ ũrĩkũ, kĩhiko kĩrĩa maandĩko maragĩtarĩria rĩ na kĩhiko kĩrĩa kĩ ground-inĩ rĩ nĩ ũndũ ũmwe, nĩ maũndũ marĩkũ macio tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrekarekia, nĩ maũndũ marĩkũ macio tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoya. Mũtarani ũrĩa warĩkia kwaria hihi kuma kaunti ya Nakuru aiga rĩmwe na rĩmwe kwaritũha reke kĩhiko kĩu. Nĩ maũndũ marĩkũ macio maritũhagia kĩhiko, kana nĩ maũndũ marĩkũ macio mbeũ njĩthĩ ũrĩa aratwĩrorera abatiĩ gũkorwo akĩona thĩinĩ wa kĩhiko gĩake akamenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kĩũrarũga gũtheca. Number 1, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratũma andũ marũe mũno na maseparate nĩ infidelity, kũremwo gũikara na mũndũ ũmwe. Na I think mũkĩhikania rĩ it is very advisable mũgaikara thĩ mũkerana atĩrĩrĩ religion wise, yani mwaranĩrie uge atĩ ni religion wise hana ũũ, nona nigetha mũtigakore mwakinya kĩhiko-inĩ mwanjia kũ disagree, ũyũ nĩ athiĩ gwata ndaĩ, ũyũ nĩ areciria ũhoro wa Ngai, nĩ mwakolide. Secondly, mũthuri nĩ aingĩra agĩkũhikia ndakwĩrĩte nĩ agakorwo polygamous, no aingĩra kĩhiko-inĩ nĩ akwĩra nĩ arenda mũtumia ũngĩ, na we biũ ndũrenda, tondũ mauga atĩ no all men are polygamous, ona baba itũ marĩ na no, but niĩ binafsi niĩ ndĩ ta mũtumia rĩ nĩ ngwenda kĩhiko polygamous. Angĩkorwo ndikwenda rĩ we thaa ici tũikarĩte mĩaka ĩno woka kuga atĩa nĩ ũkũhikia mũtumia ũngĩ na niĩ ndirenda, so bara na ngucanio ciũkaga haha, na mũthuri nĩ arademand no akehũra gĩthũri niĩ nĩ ngwenda, mũtumia ndarenda, bara ndĩingĩra. Again wĩra ũyũ wa wĩra ũrĩa tugire, mũtumia nĩ araruta wĩra, nĩ ũĩ mathaa make nginya makũinũka, ainũka thaa cigana, rĩu nĩ wanjia nginya kũmũhũragĩra thimũ, mwĩna ũ nĩkĩ ũreka, ũrĩinũka thaa cigana, acererwo nĩ haro mũrĩkĩrwa. So it is very good mũkĩhikania rĩa mbere ĩranai we niĩ nĩ nyenda kũruta wĩra, angĩkorwo ndũkwenda mũtumia ũraruta wĩra niĩ ndũkanjoe. Secondly, niĩ nyenda kũhikia atumia erĩ, please athuri ugagai mũthenya wa mbere twacemania njĩra atĩ Lady Heart niĩ twaikaikaro me nĩ ngahikia mũtumia ũngĩ, nĩgetha niĩ ngwĩre ũguo ndingĩhota, hikia ũrĩa ũkwenda gwĩka atĩa kũhikĩrĩrio, no tigagai kwa assume atĩ twaingĩra kĩhiko-inĩ no nginya twĩtĩkĩre rute wĩra, nĩgetha rĩrĩa ka introduce mũtumia ũngĩ gũkũ gatagatĩ rĩ we ndũrĩ na uge ona fare ya kũra no ũmũhoire tondũ kĩrĩ kuo ndangĩreka ũrute wĩra tondũ nĩ aramenya rĩrĩa ngarehe mũtumia ũngĩ rĩ ngakorwo ndĩmũhete ciana ithatũ, ndakahota nginya gũ provide. That means mũtumia no nginya accept, na most polygamous marriages they don't work, na nĩ muonete nginya gũkũ nenda-inĩ maugaga na magoka online magatwĩra atĩrĩ ithuĩ twendanĩte mũno na tũikaraga na mũthuri ũyũ mũkĩnina mwaka ĩyo haro. Gũtirĩ atumia erĩ mangĩikara nyũmba ĩmwe na gũtirĩ mũthuri wendaga atumia erĩ the same. Mũtumia ũmwe nĩ agateceka na nĩ mũtumia wa mbere ũtecekaga. Kĩhiko gĩkĩ rĩ a polygamous man is the one who benefits from polygamy. Mũthuri no benefitaga kĩhiko-inĩ kĩu na mũtumia ũyũ wagĩũka, to mũtumia ũyũ wagĩũka rĩ oka ta hena kĩndũ arenda kĩhiko-inĩ kĩu. Wa mbere mũkĩanjia nake kũrĩa mũkĩambata, wakinya harĩa nĩrĩo waigua nĩ ũkũhota kũgucia ũngĩ, ũyũ wagucia rĩ
nĩ tondũ nĩona wĩ mũthondeke no korwo nĩ acamanĩtie nawe harĩa mbere rĩ ndangĩetĩkĩrie koguo mũtumia ũyũ wa mbere akaigua nĩ ruo mũno niĩ njakĩte ũngĩ agoka akamomora yes ndĩna kĩũria nderwo njũrie mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa no nĩ wona twacokereirie kĩhiko kĩgunaga mũtumia atĩa Mũhĩa no nĩ wona twacokereirie ndagĩka-inĩ no twambe twĩkirie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Wadi folidire. Ukauga ni first lady mena ndegwa mapesa mageragia kuraga lea wakiraje ile atiriri gwete ondego mapesa wiki ucio mundu rume na nigwa tumorire watura haha uririte nyundu wake ndwiciragia we Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Maintain. Hivyo hivyo. Antaka this, antaka that, unasikia who baby girl. Party Masters in it. Toa moja hesabu basi piga. Watu wanaokuwa kwa kimenya turakurehera maundu mothe mara trend riothe. Warehouse music. Ndiri haga ukira madagitari. Na ni kuiva wanyo na ukamenya ni muyoro wa mixes ilia mwaki back to back. Still taking my time to perfect the beat and I still got love for the street. Yes, na tukora wana madansa wa ngori wanatutolea moves kali kali. Basta move in it each and every Saturday kwa bereria dha inya ginyagia dha thita. Shio tuko. Leo ni kufinish kumalo. Werekererie nitucokia withi metha-ini. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Aikari kũgucanĩria harĩa barabara ibatie kugerera na mwene mũgũnda mũnene Kajiado. Mĩhang'o ya kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kĩbĩbĩri kwambĩkwo. Na Minister Lee Kinyanjui kũria Kenya mahĩmbĩrio ũhũthĩri wa ngari cia thitima. Irio ni cikoragwo na some toxins muno irio iria cikoragio na tuge na dawa iria citakũrĩte naturally. Ndiavanira njugite ni ati ndarenda guikarania nawe na ndari undu araigua ni undu waku na thina waku uguo ni uriku we ndothiraga tondu mundu ni uguo undu ta ucio ni wana uriku urageri hagerie kura asha le Katho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ikerekaniria muthia tukirara uhoro wigie mbeu njigi na gucia nderetini ya hiuha muno riu twakora tugikiria tuma kuri Muhia. Yes.
mutumia ateithikaga ate nikio ndero ngurie mutumia ateithikaga ate thiini wa kihiko mutumia ateithikaga na maundu maingi but on condition kihiko kiu kingikorwo ni healthy kingikorwo ti kihiko gifaragacanu aragia na emotional torture. Kindu kia mbere ni ateithikaga na financial support, that one we cannot dismiss. Na agia na financial support ni kuhota ku attain goals ciake na growth. Uguo no to combine tuge ni giteithagia mutumia na growth on condition kihiko kiu ni healthy. Wakeri mutumia ateithikaga na emotional support. Agikorwo kihiko kiu ni healthy, mutumia ne guteithika na emotional support. Emotional support ni maundu ma the emotional baggage, maundu ma gukuania, maundu ma muturire ona ma besha mario hau ne guteithika na emotional support, because right now we have so many women out here, atumia single mothers, men ama pressure, men aki, but if there was a man and that relationship was healthy, ne guteithika na emotional support. Udusho gina guteithika maundu ma society ndai kiuga ati atumia matahikite ne heka undu monekaga mahinda maya na tutige dismiss eyo ne fact. Uguo still ne kumuhe a sense of ownership kana identity ati mutumia ore mutumia ne wa so and so. So tukeheria still that society notion ya ati mutumia oyo heka undu atumia matari hikumonekaga nako, especially single mothers heka undu monekaga nako on social media no turona. So there is the emotional and moral support, there is the financial support, na mutumia still ne guteithika na that sense of ownership. Yes. Murira kuigira thiini wa ndugu kana kihiko gigutura mutungatiri. Ni maundu mariku macio afati gukora kirora muno makirie muturire wa kiriu. Muturire wa thaici ri mundu wothe urenda kuigira kihiko-ini gigutura ri oria njugire no nginya wambe wimenye. We wimenye kana wina baggage ukuite, kana wina kindu kirakugia mwenyewe kuma kurero-ini gwaku na gukura gwaku, wina undu ungituma kihiko giaku gitufe ungiingira. Mudrumeri wina kindu kingituma kihiko giaku kiage kugacira. Niki kiu baba wanyu kana mamu wanyu ekire kihiko giake maybe gigitufa kana gikigwa. Niki kiu murata waku ekire ukiona kihiko giake gigithira. We ta mundu kiumberi niki kiu ki thiini waku ngoro-ini yaku na meciria maku kingituma kihiko giaku kiage kugacira. Wimenye kana we sawari, wamenya ni emotionally unstable, mentally unstable, financially unstable, riu no hikanie. Mutumia taguo wimenye niki ndirenda he mundu rume tondu andu ingire tuhikaga ni tondu wa besha. Yes, uyu ena bia twende nalo akire nacio no waigira yes ni ukugia na benefits cia besha ugurwo kiria giothe ukwenda wigwo wega, no riri hena kindu kingiuraga ukagia na besha ciothe no gutiri na connection tondu ringi nduri stable mentally na emotionally. Waigira ri no waheo gia kuria, no waheo nyumba, no waheo ngari, no emotionally tondu nduri stable no mugukorofisha na kuu thiini. So utanaigira kihiko-ini we yuri atiriri ndiri ndi na kihiko ti raithi. Kihiko ti raithi. Kihiko ni wira na ti wira wa mundu umwe, ti ati ni mutumia kana muthuri arute wira ucio. Kihiko ni two-way traffic. Umwe angikorwo ndararutira kihiko kiu wira gitingiikara, ati umwe no urarutira gitingiikara. Ni wira. Are you ready with the responsibilities na baggage na maundu maria mothe mokana na kihiko? Tondu kwi andu marahikania magia mwana wa mbere makahitania tondu responsibility ni ya batira mwana ni yoka na maundu make. Responsibility ni ya batira mwana kia kambi kuigua ta murigo ta wambi kurituha. Haya mutumia no wagia mwana wirinde wagia mwana gucenjia mwiri ni wakarura ngikumenya miaka iri atwari nawe kuria twaruta wira tene muno ni urarikana ri wari kairi tukabona kani gaceke no tondu thaici we mutumia wina ciana ri mwiri waku ndungitura wi uguo. Are you ready we ta muthuri kana mutumia gukorwo na changes icio guthi through changes, emotional changes, mental changes ciaku na physical changes? Are you ready for that? Tondu mau ni mawira maria kihiko-ini uthia gukorana namo. We ready? I call ready please tigana nakio abe tuike ready in whichever way. Aikoro emotionally ready, nduri ready mentally, nduri ready financially, abe tigane na kihiko. Tondu the moment waigira utare ready, hau niho ndigano iroka, hau niho bara iroka. Andu makarwa ringi ugakora mundu ni athecirio uri ungi kahio ni tondu wa bara. Ringi ugakora mundu ni atinirie moko, ni acinire mundu na mai, ni oragire na thika, maundu maingi tondu wake ni ndokire itare ready, no yokire atare ready kana tuokire tukuanitie iundu. Please aikonu raigua wina baggage emotionally iraguthumbura ona tu mundu ngiguteithia professional help, mundu ngiguteithia kuruta baggage icio ciothe nigetha uingire we mundu tuga we whole tondu indu ingi tuko twi nuthu nduri a whole human being wethagirira
gikeno kuri uyu urenda kwende ugetherera thayo kuri uyu urenda kwende ugetherera kiria kingi giothe kuri uyu urenda kwende koguo ndunoka mundu mugima a whole woman or a whole man riria woka gwetha kindu kuri mundu uyu ungiri wa mbere ri tondu wina expectation icio ri wa mbere gutiri kindu kuona na uri onaga agiku neglect no kona ndakwendete no kona ni akumenete tondu waki we woka utari mukinyaniru koguo ambe ukinyanire umenya tire dewi koguo tanyambura ri no ngoro na gikeno no nditware handu ndie na ndihe biru yakwa no njingire gicua-ini thie nditubire over the weekend na njoke Nairobi no ngikorwo uraingira thiini wa kihiko ugetha mundu ungi akuihuriririe maundu maria we manyihite kana maundu maria we utari ndakwira ni ugucaya na giciko kiu kirigagiriria na bara mundu yakona ni uramunogia muno na ngethi one mundu ungi a whole human being utaramuhe baggage no utaramunogia na maundu ma emotional na mental kiria guthiaga nike infidelity kaingira uyu akambiriria kuthie noyo no kio agathi noyo tondu wake mwaingirire kihiko-ini inyuere mundu we kanuthu know that you are a whole human being emotionally, mentally, physically, spiritually spiritually muno tondu kuri andu maraingira spiritually they are very shallow ugakora nake spiritually esawa ndakenda cio tukokagira akambiriria raba shaka akarigo ru niki aranegenera ria nditoro so no nginya maundu mange tuiguanire tuikare thi twaranirie oria Lady Hati arauga ikarai thi mwaranirie nie ndi muhoi ni hoyaga tha kenda cio tuko ni turi ukagira ehe ni ndiri ukagira uri diganga komo gathi metha-ini kuhoya twisawa hau twisawa ehe ni turi nyitanaga moko tukahoya iguanirai maundu-ini me mothe tondu turora kaundu kamwe tu wakarura torora kaundu kamwe tukapin on that maundu mangi mothe tuka neglect twakinya haria mbere gathafari gakaritwa ngari ikarega guthie ikalok gia mai kaikara parking na ikara parking ikaregera hau na ikaregera andu ni kuragana kana kurwa kana gutigana andu ni maharirikite Lady Heart ndakoro ngigwo prophetess maundu maria akoro akigweta uhoro wigi oka ni uhoro wigi witikio woka ni uhoro wigi kiria wina kio ni uguciria andu a thiku ici ni maharirikite gukoro ona makingira thiini wa andu gutiga kihiko thiini wa andu tondu uria auga ri andu ni maingira in a relationship with the wrong motive we wi wiki ri ona nduri na gikeno uretha muthuri kana mwanake oke akuhe gikeno then waingira hau aga gukuhe gikeno kiu ugakorwo we disappointed ugakorwo we discouraged mukajia haranio tondu riu ni uramupush we expectations iria gukite nacio riu uramupush eke oguo aga gwika oguo nayo ka give up. Another thing for women, gwarireria women mukingira in a relationship, make sure you have money. A woman with money has a voice. No koraga ginya kihiko-ini utari besha, you don't have a voice. Nikio muthuri waku ona athie kana athie ona whole weekend acoke oke ndwe muria kiuria to ni oe gutiri undu ngika no mutumia ina besha ni ahotaga gu stand akambira no nie ndikugera maya no korwo niguo reka nie ni ngwehera nakehera nagathia gakombora nyumba nake ikaria kuo muthuri oni akoragwo scared at in case heterie mutumia uyu ri ina position kwehera athia kanje muturire no mutumia utari besha uria njugire urithiaga ari gutesaga ukirite nduri na mugambo nyumba iyo tondu nioi ndungihota kumweherera nioi the reason as to why you there with him money is attached kugwa giko nduri na besha ri nduri ndungi we ui kugwa ri look for money. Secondly nitutige kuhoera athuri aria marachit mahoya macio ta aja kwihoera no hoere ciana ni ndiri ukagira kuhoera muthuri wakwa Ngai mandahoya muthuri wakwa nda atumia ciothe ni ndamakumithia thiini wa ritwa ria Jesu muthuri wakwa agacamania na akarura kamwira thino yothe ona ko ndacamanirie nawe mbere niwe ingiahikirie kugu we stop diverting your prayers to things that are not making sense. Muthuri wakwa agithie njari okiraga rucini agabanga na akamenya ni agukuhitiria no ndaramaka tauni we ndwithie uririra na wikare hau so mahoya makuta wihoere no hoere twana twaku no hoere biashara tiga kuhoera muthuri uramenya uria areka okirire rucini abanga uria guthie gwika ucio tiga nake mutigire mamu wao na Ngai. In other words nyongerera hau aruga ri Lady Hati arageri kuga atiri work on you wirutire wira we grow
develop etho ndungika uguteithia we tondu ndirate hinya muno na kuria ni ndirenda gucaira goria mundu gutumuhia ngumuhoera kuthereme no ti ati ndimuhoere muthuri wakwa nderiga guka ni arahura muthuri ucio ti ndaimono imuingirie riria shaitani akahonoka ma tukaigagirira u to ni tuigiragirira shaitani maundu mothe muhe shaitani ni ahengecaga thuri shaitani ni ahengecaga thuri shaitani actually ni atumia shaitani ukagenji package akaingira riu aya ainhibitaga aya nigetha riu oke no muthuri guthie athuri aria maratirorera muthenya wa umuthi shaitani ni amuhengecaga tone njigua maita maingi shaitani akigirirwo ni shaitani uraingiriire kuhinda riri tukoma guthie imwe kwe muginya kuri mwena wa Thika tuigue uge na woni wa aikari a Thika kuhitukira mwarikito wa mohoro Moses Ngige nä ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ taũni-inĩ ya Thika na haha ndĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa maranjĩra mena ka experience kanini kegiĩ wendo ngĩririkana hĩndĩ twathomaga kũrĩa gĩcagi Kaharangware nĩ twakoragwo tũkĩrwo atĩ kwa mwendwa gũtirĩ irĩma nĩ ũngĩohire thabarĩ ũthiĩ kũndũ kũraya mũno ũkonane na mwendwa waku no thikũ ici fare nĩ irarĩo rĩu no nyende kwaranĩria naya manjĩre we experience yaku ya wendo nĩ ũrĩ wakorwo wendo-inĩ wakoragwo ũhana atĩa nĩ kwarĩ na challenges o ciothe ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. My name is Diana Kamau. So love has been good to me. I'm currently in a relationship of 3 years. It's been nice. Yeah. Miaka itatu. Onjera ni uraigwa gikuyu no ndurahota kwaria gikuyu wega. Uguo no hoye uko githweri we sawa utorire na githweri tore miaka iyo itatu ri. Relationship yaku ikoretwo ihana atia? In the 3 years kumekuwa na challenges. Some of the challenges is that you find some of your friends don't approve it. Some of them will go and start saying bad things behind your back to your parents. So you're bado to and from, bado handling school and relationship. Sometimes it's tough. But the good thing about it is that you're never lonely. You have somebody to talk to, like a best friend you can confide your things in, and you're safe knowing that somebody trusts you. Kwa hiyo miaka tatu mshai kukosana, na wakati mlikosana mlisolve aje maneno ya mapenzi? When we have our battles, like when we have our difficulties, we normally solve them through working it out. We talk through it, that like don't sikuisisha kama mmekasirikiana. Just talk through it. If maybe mnzapata mlikosana because of a very petty thing. Yeah, I believe communication and trust is the main thing in a relationship. Atiri handu uri uragweta mbeca ni muroraga muno thikũ ici Gen Z? Depends with the person, your background. As for me, money haijawahi kuwa the key issue kwa relationship since we are both working, so it's never been an issue. But even if you find your love ama your partner doesn't earn that much, I don't think unafaa kumpatia ile pressure sana, because he's still human at the end of the day. Okay, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Rĩu nĩ mũgũtũhera tondũ Gen Z ingĩ gũkũ taũni. Ngatho mũno makĩria ndereti nĩ kũhinga tũrakorwo tũkĩhinga na gũkorwo ngĩrora maũndũ merĩ kũrĩ ithuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga. Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa tũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmanage marakara maitũ atĩa? Prophetess, anger management. Iyo ni kindu gicungiriria andu kuragana. Anger. Na anger nguga ni one of the weapon ngoma arahuthira ihinda riri ihiko-ini. Mundu riria muradate mutanambiriria ri anger yake hana atia? Iyo ni red flag. Aiko mundu cio ndangihota ku manage anger yake. Mugathi na mundu mukawa agasavo akadelay gusavwo waita goka kana kindu tugikahingicana ukaigwa mwira atiriri unafikiria nini wewe, kwa nini unafanya polepole hivyo? Like ni mundu ndoi matire bakorana no ria amuitururiria marakara make. Wa mbere weta muiritu kana we mwanake wagirwo kumenya ni red flag. Mundu ndarahota ku manage anger yake we mwenyewe, meaning etwaingira nyumba riu araruturura marakara make kuri mundu atoi na atariona enioi enie tuguthi tukomanie tugie ciana nie tuguikarania nake koguo ri marakara ikoro mundu ndarahota ku manage we mwenye kiumbere. It's a red flag. Mundu ucio agirwo kumuteithia atia? Umwirethe uteithio nigetha atuike wa kwaririo oneke kana nie kuhota ku manage anga yake, na ngikorwo ndekwenda uteithio ri dada kana ndugu andu makiria ingi akire batori kumutwarane muragane nigetha tuke tuhingie o mundu anger management tukurata uhoro wa anger management na deka imwe kana tukirora in a very broad tukirora riu na njira ndaihu kuria andu maumite maciaritwo undu ucio wi thiini wao
kura ndu macerirwo family ni cia andu akurakara na tutinge dismiss hau ni undu ringiuga ni riri mundu ucio ri kurakara ni arakare arakara ri ekate na marakara macio so ni gukorwo ni very observant ngarora mundu nda murakaria na ni twarakaranira but now a control marakara macio atia reaction ciake thutha wa kurakara icio cigituma cimenyithie mundu uyu ri kana ni oiko manage anger ino yake but if at all there is no reaction after anger I can compromise Number one ni number one ndeciragia ati na ngauga ati na ngoro yakwa it is okay to find help through therapy. Very very much healthy. Wethe mundu uthomeire nginya counseling mwaranirie. Again nindie kana andu ni megwitikaniria nanie ni njugaga riria wona fio ni mwatindika na fio ni mwatonya no guo ri murona haria mwerekeire mukuhura na uru muno ri tabai mwehe ka break kanini ni njugaga uguo abo mweherere ka break kau ni important na marriage ni guthio we thuthuria weciria ati ni marakara maya ni kuhotana oko ndukuhotana ri ehera oko ni ukuhotana ri ni good deal nake tondu ni kiorona andu maroraga na tau ni ndirahota kumuhando na we ndarahota kunihando tutiambe tweheranire aki cool down na mimi ni cool tutapatana koguo ka break ni kega fio kihiko ka break ni kega yes nigetha umenye kana you are getting the bare minimum mwandiki wa mohoro ejera-ini nigetha tumenyithie uria guikaire o mundu nuthu ndagika tuge horo nigetha tutige metha itu kwi mundu gwitwa wa macaria andu makiingira thiini wa ndugu ke ugakoragwo ukimenya kiria urenda na ugakorwo a whole human being tiga guthi gwetha thayo na gikeno kuri mundu ucio wemenya wimenye uria urenda na kiria urenda na ucoke wethe mundu uria urenda na uria hana ni ngatho na wona mundu ucio mutirahotana ri to mwendugu-ini ri etha ndugu ingi ni kuri wendo wa ni kuri muhewa maingi tukirikiriria wow ni nguga atiriri ugikorwo mwingira hinde wingirire relationship ine na ni kwaritu handu atinda hau ati ugisafati agoke ya mundu chances ya ngaki uma there is always better out there na ni nguga andu mahikania ri kwanja ndeto ino ya guku gitanda-ini ri ni tukenania uria twakenanagia hindi ya mbere tirita rimwe mieri 3 tandi womin tondu maundu ni marathuka na nikiona na atumia ingi ginya riu ni arakaru mutumia utari kaundu kau ni murakaru na nie ni ndirauga thuri macenjie aikoni ramenya na haria wina kamundu gakando make sure ni wa balance tondu guku murauma aya mugatwarana kuria mutumia agaturaga na marakara na tikwenda gwitu please mucenjie haya ni ngatho muno makiria mwiroreri wa Inooro TV hau niho turekera gaturumo ndereci twa muthenya wa umuthi tukirora horo igie ndugu cia mbeu njithi na ngwicire twatigwo na ithagumia ti rita rimwe ta deworming ni rita gwa karora nyutu mundu gwitwa wa Mbui Macharia niwe ndiragutiga moko-ini make ni ngatho Usijibox kwa noma.